Hatire gajate tariki 10 mweri uyu ari wa gatatu ga kiumia giki ni muthenya wa kuhuruka kuri Akenya ari muthenya uria magakorwo magikunguira thiguku ya Moi. Une thutha wa minister wa ugitiri wa thiini ndagitari Fred Matiang'i kwanira muthenya uyu akiheria nganja iri ikoretwo kuo gatagati ka Kenya kana ni magakorwo makihuruka kana sha. Kugerera ndumiriri iria itumirwo nyumba-ini cia mohoro Matiang'i ugite makinyukitie ikinya riri kurumirira itua riri rigakurekererio ni Judge Justice George Odunga ria kwa guteneria tariki ino ta muthenya wa kuhuruka. Ndumiriri ya Matiang'i igithie na mbere kuuga tutire na mahinyo mothe ma kwira Akenya uria magirwo ni gukunguira muthenya uyu kuona ti imwe ya thiguku iria ciekireirwo thiini wa gicunje gia 9 gia gatiba. Mweri wa 11 mwaka muhituku niguo Justice George Odunga arekereire itua riake rigie kana thiguku ino ni agirirwo ni kuninwo. Thiini wa itua riake Odunga ugire muthenya uyu urekoragwo ari muthenya wa kuhuruka nginya riria bunge gatabania mugaruruku thiini wa watho wa kwanira thiguku niguo Public Holiday Act kana Ministry ya ugitiri wa thiini thondeke thiguku ingi. Thiguku ya Moi yambĩrĩirie gũkũngũĩrwo mwaka-inĩ wa 1988 rĩrĩa president wa kerĩ wa bũrũri Daniel Moi akũngũagĩra miaka 10 ya wathani wake. No gatiba njerũ ĩrĩa yarugũririo mwaka-inĩ wa 2010 thigũkũ ĩno ndĩgathĩkĩtwo ta imwe ya thigũkũ iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkũngũĩrwo nĩ Akenya, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩtumũra mawoni ngũrani. Akenya ni mamukirite ikinya riri ria Matiang'i na mawoni ngurani, amwe makiuga muthenya uyu nduri na ũguni wothe kurio, angi nao makiuga na matiwe uria magakunguira. Sisi bado tunakuja tu kuasol. So sisi haituhusu sana, inahusu watu wenye wanafanya kazi kwa serikali. Tukienda kukaa nyumbani kwa kuwa we were set kufanya kazi, tujui tunaenda kukaa nyumbani tufanye nini. Tungekuwa tuna mashujaa day that all the celebrated leaders we have them at once. Sai Kenya tuko hali ngumu. Hali imekuwa ngumu. Mimi ningeona tu hiyo haingekuwa holiday. Maya magithiaga na mbere kiuria kinene ni uria muthenya uyu gakorwo gikungũirwo kuna thirikari igakorwo igitwarithia na mbere mehariria ma thiguku ya mashujaa day muthenya uria ukaga thikũ 10 thutha wa thiguku ino ya Moi. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.